Rĩrĩ ũteti ũthiĩte na mbere na kũhiũhia ciande gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya, mũingĩ na atongoria makanitha nĩ meyumĩrĩtie na kũmenereria njũkanĩrĩro ĩno, makiuga kuma yambĩkwo ũthii wa na mbere nĩ ũcokete thĩ na njĩra nene. Ũndũ wa kũmakania, ambunge aya marahũra Gachagua matirĩ mararia ũhoro wa mbeca cia kahũa cirathire kũ. Ĩkaĩ nĩ ma twathurire tũgege tondũ andũ maugire twathurire tũgege rĩ, karĩ ũhoro wa ma? Ĩkaĩ kiugo kĩgwetagwo na gĩkanyita. Nĩ maugĩte ũteti na mbaara kĩrĩma-inĩ itirĩ na ũguni o wothe, na atongoria athure mabatiĩ gwĩkĩrĩra kũrehe tabarĩra cia ũthii wa na mbere o ũndũ ũmwe na gũkinyĩria Wanjikũ motungata ma bata. Haha he mũndũ ũrathiĩ akahũnio akona ahũna nda yake rĩ, ta ahũnĩra mũingĩ ũrĩa ũmũthure ũmũthurĩte. Tũrenda kuga atĩrĩrĩ, we ũhũnĩte na wĩ mũhũnu biũ, tiga gũka gũtahĩkĩra andũ arĩa angĩ, tiga gũka gũtũtahĩkĩra. Ithuĩ tũngĩenda korwo no manyitane, ithuĩ tweterere nginya hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire, gũtirĩ wĩna bata na ũndũ ũngĩ, no akorwo nĩ gũkumanwo, tũkuga ithuothe twĩke atĩa? Tũkiumanwo, reke twĩke atĩa? Tumanwo. Gũkoretwo na njikanĩrio ya mĩario gatagatĩ ka Aruna mũtongoria wa bũrũri kĩrĩma-inĩ magĩũkanĩrĩra na thiriti ya mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua ndereti ĩrĩa ĩkoretwo yerekeirio kũhagũrwo gwa Gachagua ĩndĩ mũingĩ kĩrĩma-inĩ ugĩte atĩ ti ũndũ ũramaguna na ihinda nĩ ikinyu njũkĩ icoke mwatũ na Wanjikũ atungatwo. Cirahũrwo Gachagua itirahũrwo Gachagua irahũrwo Mũgĩkũyũ tondũ ũngĩrora kũrĩa kũngĩ mbara ici gũtirĩ kũndũ cierekereirio ciothe ciroretwo gũkũ thĩinĩ wa Central. Mũndũ ũgwĩtwo Kindiki ndarehetwo hau nĩ kwendwo nĩ president aca. Kindiki okĩte hau nĩgetha ahũthĩrwo kũrũithia Mũgĩkũyũ wa Central Province. Atongoria aya oho nĩmonekete kũingĩrĩra ndereti ya nũ mũkinyanĩru makĩria kwaria handũ-inĩ ha kĩrĩma, makiuga Gachagua nĩwe mũtongoria ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno thirikari-inĩ, na thigithigi iria ikoretwo kuo gatagatĩ gake na Kithure Kindiki nĩ cia kũgayũkania kĩrĩma. Tũrenda gũkũria atĩrĩrĩ, William Ruto president witũ na nĩtũkũĩ mũno na nĩtũkwendete, ta tũteithũre haro ĩno ya Gachagua nawe, andũ aya angĩ matige kũingĩrĩra. Yes. Mwĩcire mũikare nyũmba mũrĩ inyuerĩ, mume na kĩhonia. Akorwo ti ũguo rĩ, Gachagua, ũka public-inĩ, twĩre kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ kũu nyũmba ĩyo, tondũ ũngĩona ndogo hena mwa hena mwaki. Na twauga no nginya tũrute nguo rĩu, tũkiuga atĩ mũthuri ũrĩa twaheirwo e mwarĩria wa Gĩkũyũ kũrĩa igũrũ atĩ nĩ aranyararwo. Ndiũĩ kana aroneka nĩ mũthuri ũkũrire. Mwĩre inyuĩ mũrahũra deputy president, ona ũngĩhoria kando yakwa yaku ndĩngĩakana maita merĩ. Mũkĩmũigĩra wiki igĩrĩ cia kũ impeachwo na inyuĩ mũmenye nĩ inyuĩ mũgũcoka. Ongo wa ũrĩa nĩ egũcoka, nĩ egũthiĩ ona inyuĩ mwĩ njĩra mwĩthagathage. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma taũni-inĩ ya Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u.